wa kiumia tariki 30 gatho cia mwanya muno muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni undu wa gutindania na metha itu ya mohoro gakwendithiria utuko mwega nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere yaku nina mugate? Cai waha ni Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Orani ndrona ndininete cabaci yakwa. We, waita, ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea, ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM ni tukureheire changamkia Chrissy promotion. Ni turakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jipange ushinde na View sasa. Jipange ushinde na... Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Durumeni ya Inoro FM. Ni mitambo-inĩ na wendete muno mitambo tienge mitambo-inĩ ya Inoro FM. Ona mucio watu ginotana jetago mugikujo tabarĩra ni Durumeni na twina Professor Paul Mwangi wa Kĩbico. Professor Ocio Paul Mwangi Kĩbico mulo wa Ngare na Kĩbico. Kuhana atia ni ndi magade murathime Ngai na njikete maundu mega magegania na kuria thomire kanitha wakwa wa PCA umoja ni withiro na Fred witagwo Gigi na Fred witagwo Warũĩ na arethe twikirago nao jama-inĩ ya thuri manjira ngurehere ngatho ngeiri cia mwanya na ngatho tonio market
yake na topic ile mwadira Durumeni sa dere ya timia ni yahuti yake kiri athuri ingi muno niguo maugire ni mathoma githomo kio hari muthuri wetagwo tumwitaga kama umuthigari kuria Gitengera muthuri murata etagwo John Charles ni muborithi ari no ni retired ndurikana ngikura hende njeri twiri getagwo Thiothoni kaire tukaguragwo ngumenya kaire tugake gwitwa Ithera gakegwo ni mwakenire muno nduco karigithathi gake ini na ngikenio muno ni uhoro ni ngwataniro ya Mr and Mrs Kamau magithike muno mekuria Gitengera he njamba ingi cie hari muthuri hari athuri me hau abata muno akabugi he muthuri ungi wetagwo Mbuki ni ndakwirite uhoro wayo akagia he njamba ingi ndimenya kiria gitumaga njamba ikare kiriganagira no ni njamba ya mathabu we ndaririkana ri ni ngukwira ritwa riake aitagwo Muraya ni ndaririkana Muraya accountant ni auditor muhiu muno athuri acio ni athuri abata mageithike muno o hari ya mundu wari ini ona wakeithio ni mundu wetagwo Mr Peter Masharia ni chairman wa Quest Pinnacle ndageithika muno Simon Njuguna Kago ni director Anastasia Wanjiru wa Kamau ni director mundu ungi witagwo na ni andu acio ni uwi ndarungeithia ni mundu wetagwo Peter Dua wari Houston Texas ni member witu na no wakeithio bado ni CEO wa All In Sacco CPM Mwangi Gathige na Inspector General Douglas Kanja ndageithika muno ngeithi ciothe ni ndaciamukira na Genomis mwenyewe leo karibu sana thank you leke njuge Jumapili yewe ngiri nitwaririe ciegie atumia na atumia mato magire ndumiriri makirarakirwo we makirarakirwo no riu ri ndirerirwo atiriri ithu athuri ri niturahitia muno nikitweka to ni ndi mugikunjo ri ndoima ha ngathie magandi ngathie ngagura mugunda eka 10 gakira kaigaitaito kahithwo wanyita koima hau ni ucio ni kuraiguikete ni ndironekete maridi ukagura mugunda ko ni ndirekete o kaundu rakira ni ndirathie githio ko ni ndirekete o kaundu Gitengera no ndekire kaundu wanyita mwicho horo ri muthuri uyu ndagete o tunyumba kangite we Torentos no mutumia ri tiga turia twi hakuhi na haria tuikaraga ri ukite wega indo icio ingi ndo ndirakuonera na 18 indo icio ingi ndo akuonera na 18 riu muthenya umwe wa mithenya ri tarwe boro ria rwakwa ri nyumite mwana wari muru gukiona ndu gukionga ri o kinya ha gitaru ri tukahingijana na kirori ngekora rungu rwa kirwa rori mwire na kwenda kwaguo tukaraniria na shethi ya rori kuma hau ri mutumia ne maundu magakirika kiki mutumia kuma hau reke agio ne thina tondu gukire na twana tunini kiki maundu mabataro imagine mutumia ucio aragieka indo becha cihoire bengi anyita tondu torento tuithe tutikire becha ciingagira bengi na kambuni kamahe kambuni kana pseudonym kahithe horo cio ta umurike nie kengwire mugikojo ngai uro kwarageria ri ngai ucio turakwarageria matuko mai amen tondu akokuri kindu ninge kia bata ninge warehe mwaka o turathi kurekia ri ni gitumi gia thuri meke uguo ndureke umuthe ngumburire andi ndakumburira ta muthomi kana mundu ni njikaga research every day gwa ni hana muthuri ugetagwo Dr. Jackie Githai yanjiririe ngugeithie ndageithika gwa ketha ici muthuri ucio ri kinyona ri thikiriria muthuri ucio ri muthuri wa bata muno Jackie Githai ageithike muno wenyiri ndagitari radio Principal Span College ageithike muno wenyiri ndathire wa nduma gwake thita thabari ici good muthuri wa bata muno mundu othe ndatuma gwake ri gutiri mundu uri wa ndehera ndumiriri itari njara nake weekend na gwake weekend yo enge na ndirari okuo thank you mugikunjo hani gwenda ru nayo gucia erio ucirorie kuria uri muru kuria mitambo gaitara mitiragia ti ati athuri mareka uguo ni gutuika matiramenya mena atimia muci ti ati athuri mareka uguo ni kurigwa ati matirimo na athuri angeo makuite magekora hatika atimia magatigwo hatika ini no thina ni umugikunjo ndarikia gwaka nyumba Kitengera ya ngorofa 5 ya biria kurehe rent ya milioni 2 ri na ndakenge kundu gwitagwo mwiki ya milioni 2 ri na ndakenge Kasarani na ndakenge kundu gwitagwo Githura ri atimia marabiria gukubangira haya ndakwira oloria erio rimu na ndakwira practical rundu gwikira kia mugikunjo nyambe njere athuri muthuri wothe mwega ni andika kindu gitagwo will first of all turutie hau will ni haria wandika maundu maku mothe ni makwa ni nyandikite ngukura gutu ngigwa ko mitambo ini thini wa National Radio ukandika maundu maku mothe ugacoka ugacaria athuri aria moe gutumia tunua kana murata uria waku uyu ngimwira thiri yaku ya ngono na ndikoima ingikauma akua niguo
nigetha umunengere copy ya will nerenge twarwo kundu gitagwo either fegi kuria maiga kindu gitagwo custody ya document niguo gitumi gia thuri tuhithe indo tondu muthuri na ndio ndio hari muthuri wa miaka ita wa jendi atimia mationagio njegeke niguo nijue ni ukunyita rathiete kigo nderirwo ni muthuri ugwitwo Kagwema turi olohoini mutimia amenya muthuri aroya rent ya milioni 15 ri hari gatawa nguigua tondu tugana githungu nguigua karagiona guku mauteregoni gatawa we muthuri okaga geciria ni kwendwo ukeragwo gaka ni ka muthuri wakwa anyuage na koshuru no gataimithitio kirikia nyumba ya ngorofa ya gatandatu ri wako ri irima riu gakimenya handu hajambiririe kwiria niiri nemwetako self preservation ne kwigitira ri reke njake nyumba ciakwa no ni nguciikira thiini wa wiru yakwa nigetha yakwa kungigatuika ndakoma mugunda ri hari mundu gatangatha no na indo icio mundu agayanagia indo ciake uri ungenda nigetha ona uri irima ri ni guthomithagia andu ri etagwo donation kire kendi guthomithia githomo ketagwo rata tumetaga atiriri donation macio ni kwandika wiru yaku hari iri yandikagwo ni jeshi kure wiru maita meri kure written will nayo tuli komendaga tondu written will ni hotaga guikara matuko maingi no fabo will kana yakwa ri na kanua ri ikara gatathi kunaite ona ni kararagio wendaga handu hena mandiko ukandika uri ukeri indo cia kwikagayanio ndio gakorwo tariho tondu atimia amwe mekuo tondu mena group na udekere timakinyitie member 78 marathi makinaga watata wakerere mugumo ne wagwa rigo menya ni muhumo no wagwa ni muthuri ronaga rent ya milioni 15 ni arengwo so wa mbere kiria ngomba kuhoya andu ta mukristiano na muhunjia andu mamenye uhoro wa muoyo ni wa mwathani kuruta mwathani muoyo ni ugakorwo na cida murito tondu weka mare mathani 10 you should not kill no waraga number 2 rĩrĩa ciana ciaku ikamenya we niwe warikire ikiatho gĩa ithe wao ri ndugu yaku na ciana ciaku igakatia igathirira hau kio tangituika mutimia mwega rĩu kĩrĩa tumaga ona athuri magithie makihithaga tũindo twao ri ni kuona kinya mĩkĩre ya maũndũ ma mutimia ũyũ makonaga mutimia ũrĩa gwa mbere groove ĩrathie nayo ni uri kana kinya kamweretho ngari cia thuka igikatia ikeinuka no ithiathuka igithie no ciathuka igikatia na mucera na mukundu ri akunduka gatake na ni ngwenda kwira atimia ko ni kuhoteke mundu ra murathiania nake ungikaigua rehe meciria magiuma meciria-inĩ maku na mubango-inĩ ri mweherere athuri marahitha indo ciao ni kurikirio nie ndina case ngoya kaundu wa gutuma igweta guita maithori turi hana athuri metagwo Mr Alfred Gicuki Mathu ni mwendi wa insurance wa makuma kirewe mwana tothoma na St Paul Seminary muthoma nake ini akere Gicuki Gicuki ini Gicuki na kire wari mugeni witu wa West Pina ko January 16 akere guo Alfred arikia mo university ndamunyitirwo ko 1990 jamba yako uri ya miharati miharati ahete gitio muno Manunga Parish ahete gitio muno twina mundu tagwo Wahome Ngari Mr Wahome Ngari ndimo muno twina mundu ungi wetagwo Priska wa Boy twina mundu wetagwo Luke Visho na wakiri wetagwo niko kwa wakiri ndo neko to ndatwikiraga muno wakiri ucio ucio ndikwenda kumugweta wakiri ati bata kumuherea time none to na tuire milioni 10 cia gurufu ni amuire ni atuire na ndio akimugweta riu tukiaria tukirwo ni muthuri murata witu gatagate gaitu akiwa na hari mundu tagwo Mr James Karudu tumetaga champion tware group ya andu kenda tutaga ngiri 30 o mweri second week of every month agitureke inde mwere athuri arume kwena mbu umaito miuge na ndoragi ne gutiruria riu ri agitureke inde mwere muthuri murata wakwa arakinyirie kuona rent ya million 68 mwisho wa mweri mutimia athire akimugirira gatawa amugirira gatawa kada kagerirwo curu-ini ecitie ni kwendwo ri ririo kire mucie muthenya umwe Ngai akimwarira tha kenda ri era akora mutimia wa wira muririe ucuru ria nyuaga uriku akimwira ndio ni mutu ni muthuri no njuhara wikaga atia ugira gwo kangemi akiugira augira ati wokire ugithimwo wathimwo muthuri Ngai akirio ni mwathani agithia twa mutu cio government chemist oririo no nyuaga ucuru uyu akiuga neni no ri muoyo you know the man as we speak is 6 feet under ru mutimia tondu muthuri ni amenyirira mutimia ririo kire mucie akora muthuri ni amenyira ni mutimia ni kurorire no rari ciana ciake cia reja ni asamonire ciana ciake kimera ndamwira u
indo ici jakete na thina tone gukwenda na ndakua ni mai amwira ndakua ni nyukwa ni waruta muoyo mundu kane na ciringi one mwe hari mutimia ucio rauga ni maituguo nake akanumerera haha mutimia muthuri weke akua niki mundu nikio kuona rimwe athuri tondu muthomi muikagia maitho kabere kiria mundu ekaga ni kwivanga kiria ndume guthinjwo ndionagio kiria gikumirenga acha nanyita horo ndionagio kugo na mundu utagutemwo ri ndugereka ithano so kiria kiri bata ni mundu agie na ugi no ti atimi othe mahana uguo no tondu gukiri mahana uguo ri ni wega kwigita tiguoya niguo orocio no arikira we orocio no arikira na warikira wega horo murito na no tuli ari ingi tondu nginya ni korombo na ndege we ogatiganio guku muthuri wakwa wa murata wakwa tawe na rugatha turiki na nijui na ndikumugweta ngatha turiki tondu mathaa maitu mathire muno mahikanitie miaka 24 uhiki wa kanitha wa BVA na agikirwo gicuhe mutimia aramubangire within 5 years na mena mwana uri university akugweta ni iriku mutimia ari green card agita kinya atimia ari age mamugire bai muthuri acokire muci akorire gutire kindu giake ku mutimia na mutimia ru ni athire tamenya muthuri atigura miaka 54 ni athi onge akigwo ndamwirire kagwira ni gwira go tukumwira ehure rukungo na kiatea niona nyina ngari angikabora ri tona nene igua ni muthikiriria o mari athie ri mageri mengicokete ugo nego kohana tugire oro professor thank you muno ndagitari mugikunjo ni gutuhe mataro macio tondu njigwa onani ugithomithia maundu maingi na ngucokagiria ngatho ni kunyita kwa geni gikaro gituoka nayo Royal Media Services na chairman itu Dr. SK Mashire Mrs. Masharia na nene itwothe marathimo na aria monjorithagiria guku o kinya juma fidire ngi tugacemania o guku mitambo-ini ino ni ni wanyu Professor Paul Mwangi Kibicho QB HSC PhD ngamwira tugacemanio gukuna mundu ngenda guka wabici-ini gwakwa ngoragwo haria hetagwo Muthaiga North Road Cedar Court na mba ya thimu ni 0116 13 kana 0713 53465 na mundu ngenda kunginyira ndumiriri nguhi ni 0722 633 ngia kurathima mugikunja na andu aku na family yaku na ciana ciaku ihituke iciria kakegeranio na ciakwa ihituke iciria kakegeranio na cia macukuru kuria guothe ciragithomera ihituke. Thank you hatiri udonge ni uguo niguo kohana Ndurumeni nya muthenya wa muthi tugukinyia hau no ririkane Jumapili yukite turi o haha ringi na Ndurumeni koguo ri ndukanyegenyuke mitambo-ini jitago mugikunjo bye bye and God bless you. Thank you. Ndurumeni ya Inooro FM tukuhotithagia kuona muturire na ritho ria mwanya ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku riria gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inooro FM ni muciĩ wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inooro FM hatiri nganja ni ceceni hakuhi nawe. Thank you. Ni mitambo-ini iria wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inooro FM una mucio wotuginotana jitago mugikunjo na tabarira ya Ndurumeni ni weyo ni ya inama riu ngunyitwo gani thiini wa tabarira ya kuri undu nahi ni ngwireire twina muthuri ugwitwo Rucho Mwangi koguo ndukanyegenyuka mitambo-ini twi hamwe muno no ririkane ni ukorwo gitunyita live thiini wa Facebook thiini wa Instagram na thiini wa TikTok ona thiini wa YouTube ya Inooro FM na nguririkanie ati Viewers riu ni makorahire ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na ruthiomi rwaku na ru no wihotanire kimanjika kia besha kugerera Jipanga na Viewers na kwina kimanjika gia ciringi 50 gia kwihotanirwo o muthenya ciringi 500 na kayo kiria kinene muno na gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viewers riu kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niwe gukorwo ya account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na hota gutuika muhotani. Subscribe maita maingi to ria kuhoteka no rio rira thenema nyingi no gwe na mieke ya kwihotanira. Ririkana ndigathakwo ni mundu thakinyitie miaka 18 na ni iterefagwo ni Betting Control License Board license number 0000276. Nguririkania besha tutiri turashini na thiini wa Changamkia Krisi. Changamkia Krisi promotion ni rathie na mbere gukwa Inooro FM na ni undu muhuthu muno tondu nkiri urabatara gwika no kuhinya star 236 star 2 hash orige kuhinya star 236 star 2 hash ucokie ciuria no korwo kihotanira besha
kiuvirikana no igukwire meciria no uthaka na wigiriki na giuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 na Changamkia Krisi nehitukie negetekirika na ega telefone BCLB license number 0000297 wihike gwika ogwo nigetha tutige twa kunengereria pesha origyo kuhinya star 236 star 2 hash ucokio ciuria nigetha ukorwo kihotanira no kone ni urathe ni kamecirio kariga gwatiriri no cio kunengera andu aria wendete matwarwo hari urenda guthie no cio ngenengera ciana ciaku no mwihokerete awa munengera ni agucikinyia kuria urenda ikinye no cio wihokete ati no munengera indo ciaku na gutwarira hari urenda ona gukua mathaine motuko wi mihango-ini yaku riu tukureheire we go ino ni njira njega thurime na njoke kuyo kui na ina materefa mena wigiririki undu maganiete customers ni marahio cashback mathi thafari ciao na we go download we go kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa we go kuri namba 20425 onawe okuona wigiririki we go let's go ririkana giki nigetha gia kuri undu nahe guku gwastu kwa Inoro FM muthenya wa muthi kwina muthuri ogwetwo Rucho Mwangi aitwo korwo tukiaririria maundu maiganona magukuhingura meciria makiria muno maundu megie dini na hero boro haha rurehete mwaki rubori nitone ni mundu witagwo Ng'ang'a wa Kabari ruboro witagwo kanitha gutiri ngai no tukorwo tukiaria horo waruo aboro thikiririe Ng'ang'a wa Kabari oregenige Guys on the track. Delia ito gai. Delia ito menyete gai. Ida okala kanida tene. Uya do ito ege. Siriane kwa gai. Kedia menyagate dare tuo. Dio ya teti kwa korago. Kanitha ne biasara siendo kiumbe kanitha gutire ngai no sorenda kuona ngai no renda kumenya ngai weruta kumenyerera mathani make koguo ni kuona ngai mahoya matarathira oya kenda gukua barira akaitaimira tene kuoya geciria nĩ kuona ngai ndiamenyaga ndangĩoneka ndioya tĩo njĩra wenda kuona ngai ndaigua mathani make kanitha gũtirĩ ngai no sorenda kuona ngai no renda kumenya ngai weruta kumenyerera mathani make koguo ni kuona ngai kanitha nĩ biacara kanitha nĩ gĩthĩnjĩro ruta tĩwĩiguithanie na kĩgongona handũ thereme ũgathira kanitha nũteithĩkaga kanitha nũgunĩkaga githĩ ti mũtungatĩri na mũka wake kanitha gũtirĩ ngai no sorenda kuona ngai no renda kumenya ngai weruta kumenyerera mathani make koguo nĩ kuona ngai riva shanda libabuna ribobona riva shanda
Nesio thiomiria ithiomago tokengeso igate orutekena igate moroge ateneng'ani orakorea ukamenithanio na rata na andũ anyu na mũkoranwo na Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩũkuona Ngai merĩgĩte kwĩra mũkũrinũ wĩho atĩ shaitani akurinde rĩu gũtirĩ ũndũ atonete Ngai maroiga ndirĩ na Ngai atene ndamũtigire nĩ ngurunga cia tunyani niĩ ndereire niĩ na Ngai tũrĩ ũndũgũ rĩu bataga mathani nũ magĩrĩra kĩrĩra na kuma rĩrĩa ndanjirie kũhingia watho rĩu nĩnyonete Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩũkuona Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai nũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩũkuona Ngai Horizon Records. Tawirute kumenyerera mathani make nawe koguo nĩũkuona Ngai ũguo nĩguo kũhana tagwa Ng'ang'a wa Kabari rwĩmbo rũu rwĩtagwo kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Karibu sana Ruto Mwangi. Nĩthia mũthikĩrĩria. Mwĩthayũ athikĩrĩria Inoro. Nĩ ndĩ thayũ na ngamanyita ũgeni. Ona manyite ũgeni. Nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ makwendete mũno. Tũkorwo tũkĩruta. Na makinyire tene mũno gũkũ. Tondũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Njoroga wa Trocadero nĩ akinyĩte. Jamba itagwo Jack akoragwo chairman wa boda boda kũrĩa mwena wa Ngano Njororoko. He mũthuri wĩtagwo Kabore Daniel onake gũkũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo etagwo tũmwĩtaga Musonga the chairman. Onake mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa mwena wa Egerton University. Ngwĩciria ũcio no wamũmenya. Kahiga wa maĩ kuma kũrĩa mwena wa Kitengerarĩ. Onake mĩtambo-inĩ mũno. Ona mamu wao wa Devi kũrĩa mwena wa Magumu handũ hetagwo Kahũrũra nĩ Magumu ĩno ya Gatũndũ. Ona mũkera wa Kĩhoto kũrĩa mwena wa Kabathi nĩ akũgeithia. Mwangi wa Kanope kũrĩa mwena wa Zimmerman nĩ akũgeithĩtie mũno. Na mũgo wa Bida nĩ onake nĩ akũgeithĩtie mũno. Hena mũndũ ũngĩ haha nake aranjĩra atĩrĩrĩ. Aranjĩra etagwo Mũingirito Regional wa Subukia. Akajĩra twĩ hamwe mũno gũkũ mwena wa Subukia kenda sana. Kaja ndĩmũgeithĩrie Deno o hamwe na First Lady Beauty kuma Nyeri Town Stage ya Kianda me mĩtambo-inĩ mũno. Nĩdia gĩko kinyeria ndũmĩrĩri icio. Ona Jamba itagwo Kanyĩro wa Mũthurwa rĩ. Kũrĩa Mũthurwa market rĩ. Onake nĩ akũgeithia mũno. Ona mwena wa digital mwena wa YouTube twĩna andũ aingĩ. Ta Shairi Mithimwash. Nĩguo. Mĩrwa Ngari, Muthoni, Mĩrwa Ithera aingĩ mũno megũkorwo makinyire tene maroiga nĩ watho tũhone. Twathĩke tũhone tũtige gũkorwo yani tũbuate watho wa Ngai tũhone tũtige na wa mũhunjia. Rĩu rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Monica ũrĩ ũmwe. Monica onake mĩtambo-inĩ. Mĩtambo-inĩ mũno. Nĩranjĩra atĩ ndwarĩkirie message. Ndwarĩkirie message yothe ĩrĩa agwandĩkĩire. Twathomire nuthu. Twathomire nuthu message. Atĩ ndiakinyĩte atĩ hau nĩguo aranjĩra. Hau. Nĩoigire onake rĩ nĩ ateithĩkĩte mũno. Kugerera rĩrĩ kugerera gĩthomo kĩrĩa ũkoretwo gĩthomithania haha. Na mũndũ ũgwĩtwo chairman Kamau wa Jamuku nĩ chairman wa biashara sako kũrĩa mwena wa Nyeri. Onake nĩ akũgeithĩtie mũno. Ndageithĩka. Jamba twĩtaga Charlie ya Kapendo kana Kemani Councilor.
ona kiaranjira mitambo-ini muno niguo riu ri rwimbo ruru rwimbo ruru nyambe ngwire mahe maundu tungithitwa kuingira thi ya kiroho ndu manjagia kuga ati manjagia ku discuss ni andu ni mohiro hakiri na kiugo roho tungithitwa kuingira thi ya kiroho uhoro wigie gucokia andu kwi Ngai ni urarutirwo magongona o muthenya ndugakinyanire haya uhoro wigie gucokia andu kwi Ngai kuri andu ahunjia kuri andu mararuta magongona o muthenya moru tuge ahunjia amwe reke tuge ahunjia kuga othe reke tungiuga othe no ha hangiuka atiriri angikorwo ti umwe wao ucio muhunjia ti umwe wao tuge ti othe no ti othe tuge ahunjia ingi amwe amwe ingi one ni mararuta magongona muno makigeria amwe na tuge uria muru ahunjia amwe na uria muru ati nigetha andu matigacoke kwi Ngai na ati uhoro uyu wa gutunyukithia arithi ng'ondu cicokio kwi Ngai uhoro ucio ndugakinyanire ni mararuta magongona ki o muthenya riu ri ni maturaga nacio hotaru kwa muhiano tungioya video ya guthomithania twikire YouTube-ini nigeragio uria muno ekuhithwo mageragia uria mekuhitha riu ri ni mamakite tondu urathi gutwikaga ati nduhingagiririo acha ndungihota kuhingiriria turathi na itwika itihingagiririo reciria kwiragwo atiriri reciria riothe riana hea na rikinya ihinda riario rihana mutumia ukuite wohete nda mieri 9 ihinda riake ria kuohoka ria kinya ri no nginya hoko onoko ge gukorwo wega ku niguo no nginya ndibanyita riu ri riu ni mamakite muno marigwo rwimbo ruru ruragerire ku matinahota kurunyita gutinyanyiterwo rira tondu rwimbo ruru rurathire ngina namba 4 ni ruthiete muno thini wa nyimbo rwakorwo namba 4 ruthiete muno tondu riri na menye ni rwa gikuyu ndukariganirwo ti rwa githungu ndi mundu wa mathabu rwimbo ruru ri rurerwo ni andu makiria ma 33 o muthenya no ngienda kumenya oguo ri taru ngihingura hau njere rukinyitie kicigana na muthenya uriku na ni magana ungirora ri nie ni ngukwira tarora unjire magana ukamwira uhingurite ri no ageithio muno ni muthuri twitaga riri kimotho wa munyi kimotho wa munyi akoiga ni wakoma kuria mwena wa Berry Village njoke-ini gicugo Kirinyaga magana mana ma 70 magana mana ma 70 thiko cigana thiko 11 thiko 11 magana mana ma 70 ri thiko 11 ri ni makiria ma riri magiri 43 divide by 11 ni tatara ujire ni ngiri 42 na magana maigana moja ndia kwera ni ngiri 43 ni ngorogo ndiriri muhakiri mwakakirete yako ya mutwe ndikoragwo muoyo ndiuraga muno ndiuraga kiria kirangenia ri kiria tuge kiria kinie kingenetie ri ndukorwo ati rwimbo ru ona andu mageria korwa na ruo ri ni rurathie uria kwagirire ruhuho rwa ruo ri ni Ngai urarutwara na ni rurathie ruingirite meciria-ini na kiria kirangenia ni atiriri gutire handu ng'ang'a aritie uru wa Ngai aca na rafu riri gutire handu aritie uru wa Ngai gutire handu acambitie ndui mundu no aine rwimbo rwa kumenereria Ngai kana rwa kuhuthia Ngai gutire handu ahuthitie Ngai na kiria arangeneria ni kuga atiriri ni kurega rege ona tiga guthie kanithari ti Ngai matiganire nake aca mathani ma Ngai nimo ekite atia akore ekiriire riu no tigwika atia ti kuingira nyumba icio niguo riu menya atiriri rwimbo ru muno ni rwakuonania Ngai ni athakiirwo riu tugitua Ngai yani uria aroiga ti taramenya riu yani rwimbo rukageria kweherania andu na kiundu kiriku kiu yani uhoro wigia tutiratia Ngai turatia uria kurerwo nyumba iriku icio tondu riu tungicompare uhoro wigie Ngai no uria urekwo kanithai ungiuranwo tutibati gubuta wa Ngai no andu matuire itua mabuta wa Ngai kiuria ni giki ndukuona ta tuingiritie itheru thiine wa
wa mahoero thiini wa kanitha kuria kuhoyagirwo ri ndona ta tuingiritie itheru ringi muno ona tiga itheru ucaitani ucaitani niguo waingĩrio itheru rĩingĩrĩte tene biũ rĩu rĩ ucaitani waingĩrĩire ha hĩndĩ ĩrĩa atĩrĩrĩ mũhunjia akira nona nĩ nginya wanyita mũhunjia akira akĩmenyaga ona gwĩka ona nĩ ũru no agakira nĩgetha mũndũ ũcio tondũ nĩ ahothaga ndĩvanyita okorwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩ wa kanithana na nĩ mũhunjia nĩ aramenya nĩ njoya mũhunjia nĩ njoya mũtumia wene o kũu kanitha no ndĩgĩtharia no ndangĩnjũria tondũ mũhuko wakwa nĩ ũkorwo wĩ mũritũ nĩ ũkoragwo na kĩgĩna kĩ mũhothere waku wĩ igũrũ rĩu ndikũ ndũkũrio koguo haha kagĩa thĩna atĩrĩrĩ mbeca igakorwo ci igũrũ wa watho handũ watho ũkorwo wĩ igũrũ rĩa mbeca rĩu hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciokire igũrũ rĩa watho yani ciaigirwo igũrũ wa watho wa bũrũri na wa Ngai hamwe hau niho maũndũ mahĩtanĩire koguo hau ũguo nĩ ũcaitani waingĩra ona ti itherũ ta rĩu rĩ oraini-inĩ ĩyo hau okera rĩ nĩ ndonaga atĩrĩrĩ tene ũngĩatuĩkire tuge kwa mũhiano nĩguo ndũrathiaga kanitha ko ndũrathiaga kanitha rĩ na wĩ mũthuri na nĩ wahurũka rĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũtumia waku hi mũtumia waku nĩ athiaga kanitha na nĩ akĩhingagia maũndũ marĩa mabataire kũhingio rĩ no athiĩ ũgakora atĩrĩrĩ nĩ gũkũrutwo igongona yes no rĩtikũrutwo na njĩra ĩrĩa mũndũ ũrarĩ wa kanitha korwo nĩ ũrathiaga kanitha ũrĩa angĩka atĩa angĩrutĩrwo no thikũ ici rĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ niĩ tondũ ngĩrĩ na igweta kana ngĩrĩ na indo kana ndĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩ ndabatara kũrutĩrwo magongona rĩ onokorwo hingĩtie maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ okorwo nĩ ciana nĩ ngũkĩbatithĩrio na nĩ ngwĩkĩrwo maũndũ marĩa mangĩ no mũndũ ũngĩ wĩna hau ũtarĩ na kĩndũ ndangĩka atĩa rĩu ũmũthĩ ũgũthikwo ndũrarĩhaga mũndũ ndarakombora mũhunjia nĩ ũrakombora ona tiga gũthikwo ona ũhiki na nĩ twĩna thĩna tondũ wa atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai mũndũ ũrĩa wĩ high rank ya ũhoro-inĩ nĩ ndabatiĩ gũthikana nĩ ndiũ nĩ atĩa gwathire atĩ mũndũ ũrĩa haha aya maigĩtwo haha mbere nĩ Ngai ohoro mũndũ abatiĩ gũthikana atungatĩri mathiagĩrwo nĩ gũthikana atungatĩri arĩkũ rĩu ũrauga arĩkũ yahunjia mapasta taguo ũguo mapasta na mabishofu tũtiga kuga atungatĩri tondũ atungatĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gĩkũyũ nĩ atungatĩri atungatĩri arĩa atĩ mathikaga atĩ mũthuri angĩakuire tene ciana itarĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ũndũ ingĩthikana ciathika mũndũ athikagwo na mũndũ ũcio akaimbia tĩri ũguo ĩtukwo gũtungatĩri nĩgetha rĩrĩ makonagio baba wanyu athikirwo harĩa rĩu he mũndũ ũrĩa wokaga gũtungatĩri ũcio rĩu atĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũcio rĩu ndĩoria ũrauga mũtungatĩri yani mũtungatĩri mũhunjia mũhunjia rĩ mũhunjia arakĩgirio mũhunjia arakĩgirio akĩgirĩtio thĩinĩ wa watho mũndũ wĩ haha wa kũramata maũndũ ma Ngai arakĩgirio ndiũga nĩyo Biblia nĩyo ati urakĩgirio rĩu ũrakĩrwo ndũkahucikie na mathiko ibuku rĩrĩkũ ibuku rĩa Arabi no rĩu nĩ thĩna rĩ atĩrĩrĩ twakinya hau andũ manjagia kuga watho nĩ wathirire haiya twakinya hau andũ manjagia kuga watho nĩ wakire atĩa rĩu hau nĩho thĩna Arabi wanjĩrĩria mariganĩtie nau Arabi na hau nĩ ha rĩu rĩ ha ndĩthama rĩu thama thiĩ na mbere ndona Arabi rĩu Arabi cigana thoma 21 thoma kuma 10 ikũmi ĩroiga atĩrĩrĩ nake mũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene thĩinĩ wa ariũ wa ithe o ũcio wĩitĩrĩirio maguta marĩa maitanagĩrĩrio mũtwe
akamurwo agatherio nigetha ehumbage nguo cia muthĩnjĩri Ngai uria munene ri ndakanareke njuĩrĩ ya mũtwe wake ikare ĩrĩ nguũrie. Koguo ũrĩa watuĩka rĩu high rank reke tuge high rank thĩinĩ wa tongoria wa tuge wa maũndũ ma Ngai. Number 1 ndũbatiĩ kũiga njuĩrĩ yaku ĩ nguũrie. Tũthiĩ na mbere. Okay. Ndakanareke njuĩrĩ ya mũtwe wake ikare ĩ nguũrie kana tembũrange nguo ciake kana tonye handũ he kĩimba kana egwatie thahũ nĩ ũndũ wa ithe kana nyina kana oime handũ harĩa hamũre kana athahie handũ harĩa hamũre ha Ngai ahathũkie nĩ gũkorwo ũhoro wa kwamũrwo na maguta marĩa maitanagĩrĩrio ma Ngai wake wĩ mũtwe wake niĩ nĩ niĩ Jehova. 13 ikoiga atĩrĩrĩ nake akahikia mũka mũirĩtu gathirange ndakanahikia mũka wa ndigwa kana mũndũ wanja ũtetwo nĩ mũrũme kana ũthũkĩtio nĩ mũndũ mũrũme kana mũmaraya no rĩrĩ mũirĩtu gathirange wa rũrĩrĩ rwao nowe akahikia atuĩke mũka nĩguo ndakanathahie mbeũ yake thĩinĩ wa andũ ao amĩthũkie nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wamũraga mũndũ ũcio ngamũtheria. Rĩu rĩ nĩarerwo harĩa nĩ herirwo atĩrĩrĩ ndakanethahie. Ũgĩthiĩ na mbere nĩ ĩragiria na ĩgatũhe mĩtaratara ya rĩrĩ andũ arĩa mũthĩnjĩri Ngai gatũcoke thutha kĩa hanini andũ arĩa tuge etĩkĩrĩtio gũthika. Number 1 abatie gũthika sister yake. Nĩ mũhari ũrĩkũ? Sister yake ũtahikĩte reke ngwĩre. Sister yake ũtahikĩte kana mami wao kana baba wao kana brother yake no ĩmũgirie nĩ mũgirie ngina gũthika mũciari. Sister mũhiku. Okay. Ndikona nyita. Nĩ hayanetwo mũirĩtu tatĩtathiĩ na mbere. Ningĩ Jehova agĩcoka akĩarĩria Musa nĩguo nake Jehova agĩcoka akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ arĩria Harũni ũmwĩre ũũ mũndũ wothe wa mbeũ yaku thĩinĩ wa njiarwa ciao ciothe ũrĩa wĩna kaũgũ ndakanathengerere magongona-inĩ arutĩre Ngai wake irio ciake nĩ gũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa wĩna kaũgũ ndagathengerera ho ona angĩtuĩka nĩ mũtumumu kana mũndũ ũgũthua kana mũndũ mũtuĩku iniũrũ kana wĩna kĩga ona kĩrĩkũ kĩongereire thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kana kĩonje kiunĩkĩte kũgũrũ kana guoko kana mũndũ mũgondoku rũcuthĩ kana kĩũgũ gĩa ũkuhĩ kana mũndũ wĩna kaũgũ ona karĩkũ. Nĩ toma rĩu hau nĩ andũ akĩrĩa hau nĩ rũciaro rwothe tanjicoka harĩa ĩmwe coka harĩa rũgongo. Haya tũgwĩka ũguo tũkwamba tũrũgeitha nĩgetha twacokerere tondũ ndona rĩu ũhoro ũcio rĩ na hana ta wakia mwaki nĩgetha tũka rĩu tũingĩrĩra na njĩra ũkwanjia harĩa ĩmwe nĩguo tũgĩcokereria. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũcio tũgĩnotana tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hĩnjĩtagwo Mũgĩkũnjũ twĩna Rucho Mwangi tũrũgeitha nĩ amu rĩu thaa ithano ĩna ndagĩka ithatũ tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na ngũririkanie twĩna mbeca ciaku gũkũ mwago-inĩ wa Changamkia Krisi koguo o rĩu hũra star 236 2# o rĩu star 236 2# ucokie ciũria iria ũkũrio na thutha ũcio rĩ nĩ ũkwĩhotanĩra mbeca. Nũririkane ndĩgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na njĩtĩkĩrie na kahĩtũkio nĩ BCLB Rises number 0000297. Inooro Mogene Mutare
mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wishanjamure muthangaini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwakif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your products at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Umatimboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, Maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikiriria guothe ni gemishia Inoro FM. Thank you. Riboro neto koro igwa thutha wa kahinda gatari koraihu ati ukunjirite tathoma kwa njia riri kwa njia imwe watho cio riwa athenjeri na ikoro hi ni hindi uringira mitambo-ini ya Inoro FM gakwira ni mitambo iria wendete mitambo-ini ya Inoro FM tabarira yetagwo kuri undu na hi na muthenya wa muthi twina Rucho Mwangi yetagwo mugikunjo na no tugugithi na mbere ndathoma kuma Arawi maundu ma Arawi 21 kwambiriria haria muhari wa mbere ningi Jehova akira Musa atiri ariria athenjeri Ngai ariu a Haruni umereu thiini wanyu gutikanagie mundu ona umwe ukwigwatia thahu akihutia kiimba kia andu ao tiga okia mundu wa nyumba yao uria ukuhaniriirio nake muno na guoguo ni ta kuga nyina kana ithe kana omuriu kana mwari kana muru wa nyina ningi mwari wa nyina uria wiriko angikorwo emwiritu gathirange atari agia murume ahota kwigwatia thahu ni undu wake niguo no andu aria maretikirio aratekirio kuhutania na yani ni andu aria mamukuhiririe na mathigo ma ndio kwanyitha no ru andu aria me haha mbere gwathire ate ukigarurania ru nio marathikana kahau ti opposite ni opposite to ne nguririkana riri he muthuri ndirikanaga tene muno ndikahe kanini waragia maundu macio na atiriri riu kando na taru ngikwirwo ni wikaraga thiko mugwanja wi muthahu riu ri ndubati yani hindi yo ndubati guthi haria hamure riu ri umenye kwina thina ni opposite riu kiimba nikio githikagwo haria hatheru yani atiriri tiga guthikwo ona tweherie guthikwo to tiainge mathikaga ibada yafu ikagirwo ku kanitha riu Ngai riu tiga ati gukorwo ati mundu uria mukwire ni aragirio guthi kanitha yani uragithe tutie kuga kanitha uragirio haria guthi haria hatheru kana haria hamure tiga riu mundu ucio kiimba kio kienyeweru nikio kiratwarwo ndiwe wanyita ndanyita taibajeta riu kwa muhiano uyu mutumia waku angikorwo mahinda-ini ugirio guthii handu yani ukorwo wi muturiku ngira ru murathi nake ukugiritie ati to muma nake ru mwathie nake ndigora nyita yani ukugiritio yani uragirio ati mundu akwirwo akanina thigo cigana ona nigetha akorwo maundu macio ni gukorwo agetha mbe thigo yakaigana uguo thutha gukananio guo ukona riu ni kiimba gia twondo yani kwanjirie gwikwo maundu opposite ni tariri tondu ri andu ni magikinya hau makanja kuga ati turariri horo wa watho ona mundu augire niki tutagwetaga Jesu niguo tumugwetire guku kwa muhiano Mathayo 23:9 uguo yugaga ati ndugete mundu baba Jesu agiria gutikane gie mundu baba wa kiroho guku thi
kwagire ngina mami yani riu muroka na bunjo muramuka yani atiriri mukamwira ukarigwo atiriri ukarigwo ni kunyita uthana nyita kane ni itheru riri kuri hana ri hau ndigwa nyita no ruwi maundu macio marekwo riu ugwati uri ukoragwo wiho maundu maya matiekagwo ni andu aria ni andu a saitani mundu rauga ni ndi wa saitani asa ni mundu rauga we ni wa Ngai no reka maundu mariku ni ukorwo ta umenye riri uhoro uyu wina uritu atiriri uhoro uyu gwika itwika riri uguo ni iritu uhoro ni muritu gukira hindi ya Musa ni muritu gukira hindi ya Jesu niki toro atiriri hindi ya Musa Musa kigira ciana cia Isiraeli Misiri nicio urite nicio cie githaka-ini ndigo nyita kogo Musa oka ciri ukombo-ini kogo Musa oka kumera umai ihinda ni ria kinya gutiari na thina ndigo nyita gutiari na thina ucio munene Jesu agiuka akora nyamenya augire we ni kwa jadio kire ni andu aria theru na andu aria theru matiethaga andu aria honu matiethaga ndagitari wetu uria wi mugi wetigana na munai mutire ndagutindagirira akiuga atiriri ni njukite gwetha ng'ondu iria yurite ciana cia Isiraeli atia already Jesu oka gwi gikundi gicokaniririe ti andu othe as a person tora ndu nimekwanjia guthomera ati Johana 3:16 tegeja kiruta mwana wake wa mumu nigetha uria mwihokete ndako ati ni ndu wakirinde riu kwanja guthomera hau na hau tiho tori Jesu agiuka egaturume okire ni ndu wa ng'ondu iria yurite Israeli that means okire gucokia andu aria moi watho ni mono ni morite andu aria moi mathani no ni maumite riu oke kumacokia koguo guka gucokia andu hatiari na icio riu githikiria wira we thaici thaici urakora murogi no uguo ekaga ni wega etikitie uguo niguo kwagiriire ngai ndio karora rugaro ruhara tajira wakora githaria kiuyu uguo ni wega uguo kireka niguo kwagiriire theini wa ritoria Jesu wakora muici uguo ekaga ni ara justify akauga ati tondu imaramari cini iri ruga nyingi imaramari iria honoku ati maundu maya Ngai aheanite ndungiota kuhingia Jesu ri ni wokire akihingia ithenya ritu riu tutirabatara kuhingia turabatara gwitikia Jesu tuwe wega ucio ndiko nyita turabatara yani ati tui hayayaya twetikie Jesu tuwe wega ucio ngurie angikorwo ithaburi hana uguo no ngiaga muoyo korwo ithaburi hana uguo marenda gutua atiriri ati riu Jesu ni atuhingirie gutire mundu ungi waga riu Jesu ni ahingirie ndego nyita Jesu ni ahingirie watho riu ithuĩ turabatara riu gwitikia uhoro ucio twiki atia tuone muoyo riu angikorwo kuri hana uguo gacira gaka gaceke tondu Jesu ugaga ati njira ni njeke iria ya guthi moyo-ini no iria njarie ni yari uriro njire yani njire yo icekeheire ku no ngiremwo tari njire tiriri tondu ni gutinda kwanireirwo no ngiremwo ni gwitikia ni kuhuthu muno yani ati no ngiremwo ati ni gwitikia Jesu ni mwathani uguo kwiragwo gutire mundu ngiremwo no ru atiriri hari hagira thina ni ciiko ciaku itwarane no ria Jesu wathanire riu twakinya hau uguo ukanjia kwirwo aca wenda kurituhia urenda we urabingaje yani woiga gufuata ure Jesu ugire utuika ni urabingaje Jesu ndiko nyita haria thina urokira na riu hau uguo kanitha kanjia kurugamana na uhoro tondu reke ngwire tuge ria ndanjirie tuge kwariiririo uhoro uyu ni ndeciragia andu a kanitha nio mekunyita mbaru no nio mahurire maria mbere ni reke ngwire uira wa ma andu aria mana support uhoro uyu ti andu maumanite na dini ni mundu uguo tuge mundu ukirite uguo mundu ina maundu make yani mundu ukirite uguo andu ramenya ni wanaku ni oroka kunyita
ndigonyita ndanyita no uhoro uyu kuhingiririo na njira nene muno ngina kuonio uria utangiotekeka yani kuonio uria Ngai atuhete mathani maritu gicoka akituigue igue yani Ngai atuhete mathani maritu Jesu agituiguira tha yani koguo Jesu okire gutuhonokia kuma kwi Ngai yani statement ta icio nicio ndanamukira kuma ndini-ini no tathikiriria haho tondu uhoro no waragio kuma tene tondu ithe gutire na radio nyingi igutire na radio nyingi bururi uyu niguo ciekuo ni hindi ndanjirie kwenda kwanjia kuheana uhoro ni mitambo ino ndanjirie gwetha kenjambe njugi uguo andu manyite uguo ndanjirie gwetha mitambo ino iriku Inoro niki gitumi ni tondu atiriri thiini wa station iria cithi na ndiragua uguo ati nikuo ndi riu ndiraria uma wa Ngai thiini wa station iria ciekuo station iria yaragiriria maundu serious ni ino guthikiriria uguo riu kauna atiriri uhoro ndi naguo ni kungithie uthikiririo ni kungithie muikare thi muike mathabu ni kungithie uhoro ucio wambe onokorwo utegerwo ndagika 5 wariririo ti ya tu by the way niki haikarite uguo ndonire ni Inoro tu hakwa ngiona ni ino tondu ni tuthukiirio ni station cia na tari kujuku itherå kuma mundu uri okirire ngina ari koma koguo information hakaro kudini na information ati andu mohige gutire na information ni tari riri uramukira ni tari maundu ma yani tha ciothe yani tha ciothe ni itheru riu mundu uri tendaga itheru na mundu serious athikagiria mitambo iriku no ndigora nyita tofauti ndanyita wanyita tofauti riu ndiakwira uguo nyumite ground ngimenya riu nyumanite na ground ngimenya niki gitumaga urati urathikagirio riu mundu wa itheru naiguaga ta mungi munogia niguo ni akunoga ndigora nyita mundu wake gutire na itheru no riu mundu wa serious na nikio koraga atiriri aciari aingi a kuria mashinani ukoraga yani muthuri we serious ti mundu yani mundu uguo mundu serious mitambo-ini iriku andu ake mageithio the riu ri koguo uhoro serious yani ngiona uhoro tondu uhoro ni serious uhoro wa guka kwaririria ati hana ni horire na ati tiga haorire uguo tutingire na merimu yani ucio ti uhoro wa tuthake ucio ti uhoro wa tutheke niguo ni uhoro serious ni uhoro serious riu ri ko maundu magioka macenjanitio na riu maundu ma iria mokire macenjanitio niho hakinyire atiriri uhoro uria turaheo waga gutuhonia tukianjia kwirirwo muturire uti witu yani netariri uria heragwo warufu kwa ugire timeru ari ageririe kumakinyira are mone gukinyira ri akiuga timeru agire ona timeru ucio niguo muthako uria twathakiirwo riria twaregana na mitaratara na mawatho ma guikara thi no nanyita mitaratara na mawatho ya guikara ku guku thi tukianjia kuga thi no titu turiye tukiri anyway ndigora nyita ni uhoro muritu ukiona yani uhoro ucio no ona no wega atia yani uhoro ucio no riu twanjia gwethera anja ingi wambere gwikirwo twanjia gwetherwo anja ingi ati ni handu tuthoma tukauga atiriri Jesu ugire ati mundu uri guikara thiini wake maundu maria Jesu ekaga ati ni manini gukira ari maria angika ko arikaga manene tondu cigo cio no turithoma guku uguo tuge ithuĩ tugukorwo tutari kanitha no turithoma riu na nitugukora riu mundu muhonoku murwaru turia kiuria tukerwo ona Ibrahimu ni amanya nyamaririo yani Job ni Ayubu ni anyamaririo turi hau uguo ukanjia kwirwo atiriri wetikia nduri murwa wetikia nduri murwaru katigo guthiaga na wi murwaru no wikarangite ori thibitari uguo ndiri murwaru ugathikwo na riu wathikwo
ukaja kuga atiriri iyo niyo njira ndikora nyita yani wathi gucenjetio iyo niyo njira no karuga atiriri njira yani Ngai endaga mundu akamuraga kiundi kiuria tondu riri tondu wakua ugacoka ukerwo atiriri niturakwendete Ngai arakwenda makiria riu urenda kuga atiriri Ngai akwendaga agakuraga tathoma Ezekiel 18:32 yani Ngai agukwenda akurage nona tukianjia gucenjerio anja koguo tukianjia kuheo comfort maundu yani kuheo comfort zone ya atiriri ona ungiona thina ndukamake koguo atiriri haria tungiona kihonia kia maundu maya oguo Ezekiel 18:32 haria tungiona yani haria tungiona kihonia kia maundu maya igikunikwo na njira ya kudaivatirwo anja na tukianjia kuonio maundu mau ni impossible maria Ngai erani maria Ngai erani rigatiriri ni gukorwo ndikenaga ni undu wa gikuo kia mundu riria egukua uguo niguo Mwathani Jehova oigite tondu ucio wigarurei na ni mugutura muoyo soka riri soka Arabi soka Arabi maundu ma Arabi 18:4 18:5 ikoiga atiriri matuiro makwa macira nomo murirumagirira nimumenyagirire irera cia watho wakwa wa kurumirirwo mutwaranage nacio nie nie Jehova Ngai wanyu tondu ucio menyagirirai irera cia watho wakwa wa kurumirirwo ona matuiro makwa macira maundu macio mangirumirirwo ni mundu mamutoria muoyo nie nie Jehova Athikiriria maundu macio mangirumirirwo ni mundu mamutoria muoyo kiugo kia Ngai ni ruhiu runore mbari cieri endo erwo ati maundu macio mangirumirirwo ni mundu no mamutorie muoyo niguo mbari cie yani ruhiu runoretwo mbari cieri atia na njira nguhi atiriri bado ni werwo atiriri ungiakurumira maundu macio ndungitura muoyo koguo no nginya weherere muthako ni maundu maigana meri tondu riria ingi gukora handu ngwire ati nyua dawa niguo hone ndirakwira atia wa kunywa ni ukuhona acha ingiaga kunywa ni ngukua ni already yani ni haritara yani ni haritara kwira uguo unyua dawa ni haritara ihio horo ni iguturia muoyo ni haritara ihio horo ha Ngai yuga atiriri tungiathikira irira cia watho wake wa kurumirirwo ni tugutura muoyo tobe tunyitane hau niguo undu ucio no kuga atiriri tungiaga gwathikira irira cia watho tutigutura muoyo niguo ni riu tukirore resort citu muthi resort citu muthi irathoma ku kwaga gwathika kana gwathika tondu tutituraga muoyo kwaga gwathika riu ri anja niki anja ni gwathika anja ni twitikira gwathika akiri oguo atakire kindu kingi no riu ri hari handu hange ningi naho hari mahitia mamwe manene muno mekitwo tondu Jesu ni igagirirwo kigenyo kimwe Jesu ni okuaga maundu mothe wanyita ni okuaga te Jesu atigitabo yake hekaru ni gekire atia ni gietukire akaki maundu maingi maundu macio Jesu ni gokiria kemanina ateru tutire thiine wa kirikaniro kiria gikuru tu thiine wa kirikaniro kieru no wanyita niguo twiragwo tutire thiine wa kirikaniro kiria gikuru ona ngituika ni urathomera andu kirikaniro gikuru ri no anjagia kuhurwo ni wiragwo ai ku tweimire arafu we nguonia kaundu kangi kiuria uri uragia mundu uri njuragiria mundu mundu akwira ku ni toimire ukamwira niri ari nakio tondu gutiri hindi taru kwa muhiano maundu maria mandikitwo watho-ini njurie kiuria giki Kenya nuri wahingia maundu mariko maria mandikitwo watho-ini ndauga watho-ini no he mundu uri wahingia gutakire mundu ona matakire watho ucio matakire ma riu ri wacoka uge ati uranjokia kuria wanduti ndaumire woimire atiriri taru kwa muhiano nduri aikara Nigeria tiguo ndiri ndaikara Nigeria tiguo ingikwira
ndenda uthi Nigeria no njire ndukunjokia kuria ndaumire acha ndingikwira na ruge eno eroka ku umenye ruge eno ni ya kunyenya ruge eno ona tita ya mundu ure wina wicirio mwega tondu atiriri angikorwo nduri wakorwo giathikira watho i werwo wathikire ate watho iga kuria oimire wari kuori wabere oruthio mitu wari kuori taru kwa muhiano ni kwiritwo ati thiini wari athanire kana riugite ruta wira thiku ithatu huruke ya mugwanja wekaga uguo ri nigetha uge ndukunjokia kuria ndaumire oha undu ungi haha gitama kia hekaru ri kiahuthire gaka kiari haha uguo ino ni hekaru ino ni hekaru uguo ni kuria guikaraga andu haha mbere niho hatiro kiri etagwo Holy of Holies rugi ndahuthira example riu ri gitama giki nikio gietukire we riu okaga guku uguo ugeterera muria ndomeri kuma kwe muthinjiri urutirwo wiraha haria gikio kiehera ni kuga atia no menya tiriri ndukariganirwo tiriri haha hena ruthingo hekaru ina ruthingo tete guku tikiharo wanyita guku tikiharo guku niki ni twi thiini wa hekaru kiuria kia mbere ni amonire kitama gia hekaru ni giatuka no onire gitama giatukira kia hekaru ni giatuka ni andu aria mari njai kana aria mari thiini ni aria mari thiini rio magwo ni gutuhe uhoro ucio ni mari thiini nduo etio monire riu gikireke ye giatukire niki nigetha mundu wi haha thiini no etware riu mundu wiku wi hau thiini ti mundu wi na guku nja riu ri kwina mitaratara ya kuingira haha thiini nigetha riu ucoke riu step hena step 1 kuingira thiini riu step 2 ni kuingira kuthia haria hatheru igore nyita riu ri andu matiendaga kuingira step 1 riu menda moke express nikio gukora riri umuthi muhunjia wao mutumia athia na mahinda kuhunjia igore nyita ni tondu atiriri gadi ya mbere yarigagiriria mundu kuingira haha uguo step ya mbere ni gwitheria yani ukoro wati gwitheria ukoro ni netethi ukoro ni kura uraura unine thiko inge mugwanja warikia kura unine thiko cigana mugwanja icio niguo mitaratara ya gwitheria ucoke withambe na mai mataracoka haria moima ni tuge ni for example ni tashawa kana mai yani meguguitikira magithiaga riwa ritanathwa ucio niguo wari mutaratara riu ri gitama gia hekaru ni giatuka kionirwo ni andu aria already mari qualified gutire mundu wonire gitama kia hekaru wari mahinda-ini make gutire mundu wonire gitama gia hekaru ni giatuka wari mumaraya gutire mundu wonire gitama kia hekaru ni giatuka wari muici kana murogi asa andu aria monire ni aria mari qualified ngira makaingira thiini riu makiona haria mbere haria matari mona taru kwa muhiano haha ngikorwo he kindu kigayanitio uguo ngiatuka ni ithu tungiona ti andu manjie kuga na kuria nja tiguagete ni gitama ni kiratukire ti uguo mundu uria kumenya ni uriku ni uria wiho ni uria wi thiini no riu ndeto yanjirie kureho guku nja ta riu ruthingo ruru step ino ya mbere ni yanyararirwo na gitumi kia ginya muino yatuke nigetha witware mbere ya Ngai no ru tiguo guthiaga kuhunjagia atiriri yatukire watho gethi no akori atiriri ni sawa tatuthomere thiini wa Mathayo 23 na Mathayo 21 waje twarie Mathayo na riu hau ni tukirwo ati ni kirikaniro kiria gikuru na ni Mathayo 21 wajie 28 roiga atiriri idiri mugwiciria atia kwari na mundu wari na ariu eri na kiagithi kuri uria wa mbere akimwira atiri muriu thii ukarute wira umuthi mugunda uria wa mithabibu niguo na kiagicokia kimwira ndikwenda no thutha wa uguo akihera agithie ati hana mundu mwana yani ni era muriu wake thii ukarute wira mugunda akiwa ndirathie no agicoka akihera na agithie
Ningĩ ithe agĩcoka agĩthiĩ kũrĩ ũrĩa wa kerĩ akĩmwĩra oro ũguo. Nake agĩcokia akĩmwĩra nĩ ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ mũthuri na ndathiĩ. Acio erĩ nĩ ũrĩkũ wao wekire ũrĩa ithe endaga? Nĩguo. Nĩ ũrĩkũ wekire? Ũrĩa ithe endaga. Megũcokia atĩa? Acio marorio. Acio megũcokia atĩa? Macokirie atĩrĩrĩ. Acokirie atĩrĩrĩ. Acio erĩ nĩ ũrĩkũ wekire kĩgendaga? Nao makiuga nĩ ũcio wa mbere. Nake Jesũ akĩmera ngũmwĩra atĩrĩ nama atĩ etia mbia cia igoti ona aka amaraya nĩ matonyaga ũthamaki-inĩ wa Ngai mbere yanyu. Nĩ ũndũ Johana nĩ okire kũrĩ inyuĩ na njĩra ya ũthingu na mũtigana kũmwĩtĩkia, no etia ambia cia igoti na akamaraya rĩ acio nĩ mamwĩtĩkirie, na inyuĩ muona ũguo rĩ mũtigana gũcoka kũhera mũmwĩtĩkie. Ndagithikĩrĩrie nĩ moiga nĩ ũrĩa wa mbere. Ũrĩa wa mbere nĩ kĩekire? Oigire ndegũthiĩ. Ambire kuga ndegũthiĩ no nĩ acokirie agĩtĩkĩra gũthiĩ. Ngerekano ĩno natũruta kĩ? Ngerekano ĩno nĩ kĩ ĩratũruta? Na ngerekano ĩno ĩ thĩinĩ wa New Testament. Ngerekano ĩno ĩratũruta atĩa? Ũhingie kanua oranie na ciĩko. Nĩguo. Kanua gatirĩ na effect. Kanua gatingĩgũteithia. Ndigwanyita ũhoro-inĩ wa muoyo kanua gatirĩ ho. Twĩkĩre ũhoro ũcio mũkonde wa Mathayo ĩyo 7:21. Hinga kanua we tiga gũtinda ũkĩaria. We ĩka atĩa? We igua tondũ mũndũ ũrĩa ugire ndegũthiĩ no nĩ athire. Ũrĩa ugire nĩ egũthiĩ no ndanathiĩ. Ndauma na tiki. Ũrĩa wĩna tiki nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa ũthire. To mũndũ ũrĩa nĩ Mathayo 7 mũhari wa 21. To mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩ makanjũria mwathani ũyũ. Githĩ tũtigana kũratha mohoro na rĩtwa rĩaku, ona tũkĩingata ndaimono na rĩtwa rĩaku, ona tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩtwa rĩaku. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ngamũimĩrĩra ndĩmere atĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ, umai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga waganu. Ndaigue atĩ to mũndũ ũrĩa wĩkaga ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ. Nĩ ũrĩkũ kona? Nĩ ũrĩkũ ũgatonya? Nĩ ũrĩa ũhingagia kĩrĩa. Nĩ ũrĩa wĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai endaga. Rĩu bado kanua hau kena bata hau? Aca. Na rĩu kanua gaka twatũra tũrĩmĩire mwathani agocwo kanitha, mwathani agocwo rĩngĩ ndĩ mũhonoku. Kanua kau twatũra tũrĩmĩire nĩ gaki? Nĩ gaki? Kanua yani story ici twatũra tũrĩ ya gũkũ nĩ ciaki? Angĩkorwo Jesũ arenda gĩko, Jesũ arenda gĩko na hunjia arĩa meitanagia nake mauga hatirabatara ciĩko, rĩu tũkũigua ũ? Ta rĩu mũndũ nĩ ũrĩa atĩrĩrĩ tũngĩtua gũcirithio na ciĩko mũndũ angĩkorwo eha, tondũ atĩrĩrĩ omengira nĩ gũtungia nyĩmbo atĩ tũtitũraga nĩ maũndũ marĩa monagwo na maitho. Nĩ gũtungia nyĩmbo icio, koguo mũndũ ũcio nĩ andikirĩte ndegwathĩka. Mũcio nĩ andikirĩte. Abu huyo twari ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre na omene Ngai waheanire ũhoro wĩgiĩ atĩ ndũbatiĩ kũrĩa kĩna ũkanjia kũigua atĩrĩrĩ ũhoro wa atĩ ti mwĩrĩ ndũgathiĩ matu-inĩ. Koguo atĩ mwĩrĩ no ũthũkangia ũrĩa ũkwenda tondũ kĩ mwĩrĩ tiguo ũgathiĩ atĩ na mwĩrĩ no tũkaheo mwĩrĩ ũngĩ. Ndigwanyita no ũkoria atĩrĩrĩ Ngai akiuga kwa mũhiano ndũgatharie eraga mũndũ akua. Aca wĩ muoyo. Rĩu na ndĩrogorĩtie kĩũria gĩkĩ rĩngĩ kũngĩhotekeka mũndũ one mũtino akorwo atĩ rĩu ũhoti wake wa gũkorwo no akorwo nĩ mũndũrũme akorwo no akorwo na mũtumia ndwathira mũndũ ũcio no acoke atarĩrwo ũthingu wake wa gũtharia. Aca yani angĩtarĩrwo atĩa na nĩ tondũ atangĩhota? Ndangĩtarĩrwo
Riu turendo yani turenda kana atia uguo. Ni wabu gicoka ngoria tiriri kiuria kingi. Na ndoria riu ha ndoria ahunjia tu giothe. Angikorwo watho no wathirire kiuria giki mundu eyurie. Watho yundwiragwo ati na kuria riu kirikano kene giathirire. Angikorwo watho no wathirire gitumi kia uhunjia niki. Tabe turugame hanini tucokererie nigetha tuthi na mbere tuthagumie riu turikitie ni mitambo ni ira wendete muno mitambo tienge mitambo ni ya Inoro FM tabarera itago kuri undu na hi ugo twina mundu gwetwo Rucho Mwangi niwe turathie na mbere na gutereta ngurikania kwina mbeca cia kuguko mwago-ini wa Changamkia Krisi twina mbeca cia kuguko na nie kiro kira ndirenda wike ni wigurira voucher ni we mathira points ciaku na nigetha wingire thiini wa mwago na wihotanire mbeca ri urafatara kuhinya *236*2# origini *236*2# nigetha ukorwo ukiingira thiini wa mwagoyo nigetha ukorwo gikia kindu thiini wa muhuko waku na uririkane Changamkia Krisi ndigatha kone mundu utakinyitie miaka 18 na cio no cigukwire meciria koguo uthake na wigiririki na ni jetikirie na telefone BCLB license number 0000297.
gwitaga DK Karanja na ruburu rwaka rwitagwo uria wikite ni mitambo-ini ria wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inoro FM uri mucio wo tuginotana no tuthiite na mbere wega na tabarire no itagwo kuri undu na hi haria hothi uria wothi ureka ngakwira twi hamwe muno ni wega muno ni undu wa ndumiriri cianyu iria murathi na mbere na gutuikiria mwena uyu ndaciona he mundu witagwo rire haha ya mundu witagwo Nyamu kuma mwena wa Muthurwa Market ni akugeithĩtie muno. PK wa Mso kuma kora mwena wa Huruma gwa Cibo ni akugeithĩtie. He muthuri witagwo Gabriel Thumbi tumeta Gabriel Thumbi no kuma kora mwena wa Mairu Nyanya Hururu akajira. Hi Dr. Kunjos, thanks so much for hosting the program. We are all tuned in and really enjoying the program. Many thanks and keep up the great work. Waigua haya ha mundu roiga atiriri Mwangi wa Kanopere ona kia kajira tu hamwe muno githua koina wa Kamacharia ni wega muno kama wa Biroi kajira deretini njaga muno he mutumia witagwo Diana kana Shosho Isabel arajira atiriri itheka muno na mugeni wa muthi. Thank you ona ni undu wa ndurume ni muri na professor arajira subject hiyo ya hota gukorwo iri controversial naigua Shosho Isabel na ni wega tondu kio riri turenda andu mathiurukie meciria na mecirie titoa cai kuma mwena wa Marigiti akajira onake emitambo-ini muno tuthie na mbere taru ndinguragia atiriri na moro agaitho ni akugeithia muno na mundu gwitwo Kengoria Dimiro. Thank you muthurĩtagwo irungo makungu wa ngogere wakamwira ngurekereirio thi na mbere ri arajira he mundu urite ajira please he muthuri wa Kahumbu Githembe urite netagwo Cyprian Buru Julius wa miaka 95 na aroreire kabiti tha igiri message araigira ya Nairobi ngari ya Nairobi yumite Meru aratiga aria stage marari muimire keno muteja na ndari aroneka. Muthuri wa miaka 95 ogwetwo Cyprian Buru Julius tafadhali muthuri uyu ni orite aragirwo ni kutigara atigiria aria stage araigira ngari aragirwo ni kumira haria keno no ndaroneka na thimo yake ndiraigira. Please ungana muthuri ukana agikorwo ni wi haria riri tahura namba ici cia thimo 0725 741 439 or again 0725 741 439 kana 0721 898 129 kana 0721 898 129 agikorwo ni woneta muthuri ogwetwo Cyprian Buru Julius. Muthuri uyu ni mukoro wa miaka 95 tafadhali aikorwo to ni njui ni uraigwana no kohi niwe winake hura namba icio ndakuhe cia thimu. Asante tuthi na mbere nguria atiriri gitumikia tukoro tukihunjirio niki tuhunjagirio ki angikorwo mundu no gwitikia tu angikorwo wega ati maundu maria Ngai atwathite twike Jesu ni okiri agitwikira riu turabatara kumwitikia ndigwiciria Mugikujo ungithie koina ngeurie mundu Jesu nu no arigwo utire mundu toy he mundu ngikura he mundu ndi mwathani ndendeithia indo ingi muno bangikwira ni mwathani ni moyi ona ndiri ni moyo ona wa moria maritwa mauri ndi no ukora mundu uretwo Lucia Jeni koguo ni abatithie ni matwaritwo kanitha-ini na ru mundu ucio kana tukiuge murogi murogi ndoi Jesu ni mwathani ni oi na ru angikorwo ni uguo tu no uguo tu rendekana ogi ri uriturokira ha yani onoroka yani tuge muhunjie kumira gukuhunjiria ki gutire tondu riri taru he no ndumwe wana nginyira muhunjia akerutira agoka to discuss tukihuthira Biblia tondu tigo gihuthira kindu kingi tuhuthira Biblia ku discuss uguo ahoto akoiga mundu aikare uri mundu ikare uri kiuria giakwa ugiukite niki tukwaragiriria ki angikorwo tutikwaragiriria tuone ajai niki yani uhoro ucio tukorage yani mundu ucio aremwo ni convert kugata ndore mwena ucio ri eka atia aje kuwe mundu iri ikare uri na he undu ugitafauti riro kuigwa ati mundu akiuga ukiaria uhoro wigie mathani
hena undu andu mariganagirwo ngina tuge mundu akanjia gukashifu tathikiriria nigetha ukinye he mathani ukoragwo uhitukiire